Kameme TV. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ ũtukũ ũyũ wa tarĩki 24 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ Mutamburuko wa Mohoro na maya no mamwe ma marĩa andĩki aitũ matinda magĩkũharĩrĩria. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtamburuko-inĩ. Mĩrĩ andũ 6 gatagatĩ ka andũ 7 arĩa marakuire hwaĩ wa ira thutha wa gũthererio nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa marageragia gũkĩra rũĩ rwa Muoni kaunti-inĩ ya Makueni kuonekana gũkũ mĩhang'o ya gwethana na mĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Kĩama kĩa andĩkani FKA kuga a Kenya 70,000 nĩo morĩtwo nĩ mawĩra mao handũ-inĩ ha mwaka ũmwe mũhĩtũku kumana na moritũ ma kĩmbeca marĩa makambuni na andĩkani maragerera. Airĩtu erĩ a mahatha kuma mwena wa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi kwĩgwatĩra marks ihanaine thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi na MCAs kwĩgwithanĩria kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtwarithia na mbere kaunti ĩno gũkũ makĩgwithanĩria kwĩyeherania na ateti arĩa maramagayũkania. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Na tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha. Mĩrĩ 3 gatagatĩ ka mĩrĩ 7 ya andũ arĩa maratherereirio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Muoni mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni hwaĩ wa ira nĩonekanĩte gũkũ mĩhang'o ya gwethana na acio angĩ 4 ĩrathiĩ na mbere. Mĩrĩ ĩno 3 ĩrĩa nĩ ya atumia yonekanire kilomita 10 kuma harĩa maratherereirio nĩ maĩ. Wangui wa Mũirũrĩ niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Muoni rũrĩa rũrĩ mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni harĩa andũ 7 maratherereirio nĩ mũiyũro wa maĩ makĩgeria gũkĩra hwaĩ-inĩ wa ira. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a matũra Makavutha na Mutiambua gũikara hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ kwa makĩria ma mathaa 10 metereire maĩ mahwe gũkũ angĩ makĩrorera thutha wa andũ aya 7 gũthererio. Na thutha wa mĩhang'o ya gwethana na andũ aya 7 kwambĩkwo, rĩu mĩrĩ ya 3 nĩyonekanĩte kilomita 10 kuma harĩa maratherereirio ĩrĩa nĩ ya atumia. Gũkũ mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere ya gwethana na aciangiana, ũmwe wao arĩ mũndũrũme. Watu 3 miili zao zimetolewa. Mmoja amekuwa positively identified ambaye ni Mama Agnes Mwela Munyao ambaye mwili yake ilipatikana Kikumini sehemu ya Nguu Division, na mwili yake tayari imetolewa, imepelekwa mochari. Zile 2 ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta. Niamka tu shughuli za kawaida kwenda kuangalia shamba. Nione vile mvua imefanya ama maji kama imeingia. Sasa kufika kwa mto nikatamba tu kidogo
Nikaenda nikakuta mahali kulikuwa na unyefu tu umewekwa na maji. Shauri maji ilikuwa nyingi kwa mtu. Sasa kuangalia hivi nikaona tu kitu kimelala. Sasa nilipoangalia nikaangalia tu kwa uangalifu, nikaona ni mtu. Sikufanya lingine tu, nilimpikia chifu wa area. Kuringana na amwe aria mareyoneire mutino uyu ukihanika ni mataririe uria marageretie gukania ya mugwanja gukira kuona mai marari maingi, no marerana no megukira kuria andu angi eri marahonokire gikuũ ciarera. Tuliangalia tuwasaidie lakini wakakataa. Niliingia mara mbili. Hiyo mara mbili sasa kuingia wakasema wao hawataki kusaidiwa. Nikauliza kwa nini? Hii maji itawasomba. Wakasema hapana. Sisi hatutaki kutolewa nini? Hatutaki kutolewa kafara. Aikari a mwena uyu ni mataririe uria mihango yao irugamaga o mwaka thutha wa mbura nene guthandana kuria rũĩ rũrũ runaga maita maingi, makiuga kuri na andu aingi makwireire rũĩ-ini rũrũ. Maombi yetu kwa serikali kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. Mihango ya gwethana na mĩĩrĩ ĩno iratwarithio na mbere ni ruhonge rwa Mutharaba Mutune, unyitanĩri na ruhonge rwa kuhitana na mitino kaunti-ini ya Makueni. Tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Lunguni unaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini. Gukinyeria riu ni andu 15 aria makuite kaunti-ini ino ya Makueni kurumirira mbura nene iria ikoretwo igithandana, guku aikari makiheo mukana wa gukerera rũĩ-ini rũrũ. Hii maji iko na nguvu na watu wakifanya mzaa nao angukie kwa hii mto atajipata ameenda hata mbali, pengine hata atafika atiriva yenyewe. So ni vizuri wananchi waipukane na hii mito. Ikishanyesha lala ngambo ile, asubuhi yake fuka. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu a Kenya 70,000 ni moritwo ni mawira mao handu-ini ha mwaka umwe muhituku kumana na moritu ma kibeca maria makambuni na andikani maragerera. O ni kuringana na ngwataniro ya andikani ya FKE iria itariirie ati gicunji kia 40% kia andikani ni kireketie kuonania wedi wa gufuta aruti a wira makiria kumana na murigo wa magoti meru makiria maria maumanite na watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi ni wotuharirie riboti ino. Ngwataniro ya andikani ya FKE ni vetumurite ndereti hiyo igio wandikani na mieke ya mawira. Ngwataniro no ikionania namba nene ya Kenya aria moritwo ni mawira mao kumana na kambuni kuremererwo guthie na mbere na kumandika. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro eno Habi Lolaka, kuma mweri wa 11 mwaka muhituku nginyagia mweri wa 10 mwaka turi, Akenya 70,000 nio moritwo ni mawira mao kwitukira kufutwo na kana kurugamio ni andikani. Kuria nakio gicunji kia 40% kia andikani kionanitie wedi wa kufuta aruti a wira ndagika o yothe. Employment state is still very fragile. We are not yet back on track since COVID-19. Every day we receive notifications from employers of their intent to declare redundancy. Kuringana na Olaka kuhatiririka kwa andikani na makambuni kumana na uritu wa kuruta wira nikio gitumi kinene kia undu uyu riguthondeki wa indo githie na mbere kugia goro na kuongerera mahuthiro ma andikani. A lot of companies in the manufacturing sector have scaled down their operations or they're moving out of manufacturing in Kenya, moving to different locations. The country may not be able to have much control on global geopolitical developments and climate change, but we can certainly work on our tax measures to reduce the cost of doing business in the country. Watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ukagwetwo gukorwo kuite mburitha kuona utitikitheti andikani na ene iganda murigo wa magoti makiruku guku makibatarikana kuriha marihi mongerere ma NHIF, NSSF, igoti ria nyumba gatagate ka magoti mangi. The cost of doing business has become unsustainable since the enactment and implementation of the Finance Act of 2023. The employer's view is that the changes have had an overall negative impact on cash flows and the financial position of enterprises in various ways.
One is, for example, the direct impact on the payroll. The other one is the impact on the demand for general wage review. Mamwe ma maundu maria makinyaneirio ni watho uyu wa kigina makamenererio na njira nene. Kwa muhiano kuongererwo kwa igoti ria VAT hari maguta kuma gicunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginyagia gicunjĩ kĩa 13 harĩ igana. Undu uria ucungĩrĩirie kuongerereka na njira nene kwa garama ya muturire. We propose that the VAT on petrol revert back to the 8% as it was before the enactment of the Finance Act 2023. The increase in VAT on petrol has a regressive effect on the whole economy. The cost of the main inputs into businesses like fuel is affected. That's a driver of all other decisions that impact the cost of doing business. So there are those specific sectors that are more impacted than others, but really the reality is that the state of businesses in Kenya is it's in dire straits. Ngwatanĩro nekaheana kĩranĩro kĩa ati onjoria nini na nene magũthiĩ na mbere na kũhinga mawĩra mao kuona rĩera rĩa kĩwonjoria rĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria rĩkĩmacũngĩrĩria hathara mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. If at all there is no change and our advocacy initiatives are not acted on, or it does not change the government's direction in terms of policy, then the consequence of course will be dire. We'll see job losses, we'll see the shilling continuing to depreciate, we'll see inflation beginning to hike up. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Na tũhũgũkĩre ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE, Gladys Nyambura na Mase wa Maitha tũirĩtu twa mahatha kuma mwena wa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mahotete kwandĩkithia marks ihanaine thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. Aya erĩ makenereire ũhotani ũyũ kuona maregwatĩire marks 364 o mũrutwo, magĩtarĩria atĩ matirerĩgagĩrĩra kũgĩa na marks ihanaine. Aciari nao magĩtarĩria gĩkeno kĩao na makiuga marĩ na matanya atĩ nĩ megũkorwo magĩtwo thukuru-inĩ ĩmwe ya secondary. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Gatagatĩ ka aciari na arutwo arĩa mathiĩte na mbere na gũkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩ Gladys Nyambura na Mase wa Maitha, tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma mwena wa Umoja gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Aya erĩ nĩ a mahatha na makoretwo magĩthomera thukuru wa mũthingi wa Freedom mwena ũyũ, na thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio marahota kwĩgwatĩra marks 364 o mũrutwo. I'm proud of my marks and I thank God the way I've passed and I have made my family proud. Napenda kuwa daktari wa watoto. Kiruga ranji ũguo nĩguo arahũrĩire thimũ. Aranjĩra airĩtu aku rĩ nĩ mageretie. Ndirakĩmũria nĩ mahana atĩa. Aranjĩra airĩtu rĩ manyita the same 364. Niĩ ndĩroire ndĩrarĩra ndĩrakena nĩ gĩkeno kĩu. Ndiramera turera Ngai nĩ thengio. Matarĩirie ona thengia wa gũkorwo marĩa mahatha na gũkorwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, matirerĩgagĩrĩra gũkorwo makĩgwatĩra marks ihanaine. Ndinguga nĩ maraperformaga ũru, nĩ marageragia tondũ kaingĩ nĩ marakinyagia marks 300 no matiraumĩte makinyĩtie 360 marakoragwo thĩ hanini. Tureciria no ko nĩ megũtigana ũrĩa mamenyerete marks nini. Kũringana na aciari ao nĩ atĩ kĩo kwĩrutanĩria no nyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka arutwo na arutani nĩ imwe cia maũndũ marĩa marahotithirie arutwo aya kwandĩkithia marks njega. Wazazi tunakaa nao, tunasoma zenye hatuelewi, tunauliza marafiki zangu ama baba yangu na mangu, tunasaidiana. Mokire makĩnjĩra dad tukanyita above 350 kimera thengio kwĩ Ngai na ngĩkena ũguo manjĩra nĩ gũkorwo mena wĩtĩkio nĩ megũhĩtũka. Paul Gĩtaũ, ithe wa airĩtu aya, augĩte thengia wa mahatha maya kwandĩkithia marks ici arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo magĩtwo thukuru imwe kũringana na wendi wao. Tukiachana kuna feeling mwingine anaweza wakigonjeka, kuna siku naweza gonjeka pia mimi tukuje home the same. Kuna venye naweza kaa tu nilie. Kumatigithũkania nĩtuonaga hena gathĩna
tondu na maria nini mangiathire ta trip umwage uyu ungi ajagia kurira turagwa ni arimu ni kuriraga. Oho aciari aya moritie arutwo aria matanandikithia maumirira kuringana na matanya mao kwaga kwimena na ithenya-ini riu gwitikira maumirira amwe cio tiguo mwisho. Twitikire na twire Ngai ni thengio ono ucio uranyitire cigana muciari wake amumiririe na mwire no icio nicio irari marks ciake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Soccer season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazil